Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ikundi cia aikari a Nyĩrĩ kwĩharĩria mbere ya icera rĩa Martha Karua na mbũtũ ya Azimio. Munini wa President na ateti a Kenya Kwanza marauha mũingĩ wa kaunti ya Embu. Bodi ya ndawa bũrũri-inĩ nĩ ĩrutĩire mũingĩ mũkana wa kũhũthĩra ndawa cia ruo ũru. Na gavana wa Kajiado nĩ orĩtie thirikari ĩhanyũke gũtangĩkĩra arĩa agũmĩre nĩ ng'aragu. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Twambĩrĩrie mohoro maitũ kuma Kajiado kũrĩa gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ orĩtie thirikari ĩhanyũke gũtangĩkĩra aikari a kaunti ĩyo ya Kajiado kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩmagũmĩire na gũcũngĩrĩria amwe ao gũthama kwao. Lenku oho nĩ orĩtie rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka rwa KWS rwĩtĩkĩrie arĩithia a mahiũ marĩithie mahiũ mao nyanjara-inĩ kũrĩa kũrĩ na nyeki kwa ihinda rĩrĩ mbere ya mbura. Haron Njoroge wa Maina nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Rĩrĩ a Kenya makĩria ya 3,500,000 makĩria a gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri magũmĩirwo nĩ ng'aragu kuma o mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru kumana na wagi wa mbura, na thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana ũteithio wa irio mwena ũcio. Gavana Joseph Ole Lenku augĩte atĩ ũgwati ũyũ nĩ ũkinyĩte kaunti-inĩ ya Kajiado. Janga hilo la njaa inafika Kajiado, watu wamehama kutoka sehemu zao wanaenda sehemu tofauti. Tunaomba serikali wafanye water tracking kwa wanyama na chakula kwa watu, kwa sababu ya kiangazi tusiingie aibu ya watu kukufa, alafu ndio serikali wanakuja baadaye. Tunatoa hiyo hatari kusema hali ya kiangazi haikai vizuri. Lenku akiuga niguo gũtangĩra mahiũ matigakue nĩ ng'aragu na wagi wa maĩ, aikari a Kajiado arĩa mwao nĩ arĩithia marethera mahiũ mao muoyo nyanjara-inĩ iria iriganĩtie na iria irĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Kuna Wamaasai wameenda National Park ya Tsavo, Tsavo National Park, kutoka Rombo na kutoka Kuku, na hata watu wa Poka Kinyao watu. Rĩu nĩorĩtie ene nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka metĩkĩre kũhe arĩithia kamweke ga kũrĩithia nyanjara-inĩ kinyagia rĩrĩa mbura ĩkaura. Sababu ya shida ya lishe za ng'ombe na maji, wanyama pori na ng'ombe sasa zinasukumana. Tunataka kuwaomba ndugu zetu wa KWS kwamba miaka zilizopita sisi tumekuwa tukibeba wanyama wenu kwa mashamba zetu. Naomba ile mambo ya wanyama pori na ng'ombe kuishi kwa kukaa kama kuishi kwa mali moja iruhusiwe. Msipige watu, kwa sababu watu hawa hawajakuja huko kwa nia mbaya, ni mifugo zao zinaumia na ni wao ndio kesho watakuja kuwatungia nyinyi wanyama. Na kwa hivyo tunasisitiza KWS ikuwe na macho ya huruma na watu wetu wanapoenda kutafuta lishe za ng'ombe zao. Ng'aragu ĩyo ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti makĩria ma 16 cia bũrũri na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ na mahiũ ĩgũmĩire kinyagia bũrũri tũrigainĩ wa Somalia na gĩtarũ kĩa rũhĩa rwa Afrika. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ nĩ gũthondeketwo ceceni ya hamwe ya maũndũ ma ũgitĩri ya gũteithĩrĩria maabitha a ũgitĩri kũrutithania wĩra na anyiti itemi angĩ kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo kũrũmbũyania na ũhaku wa o wothe wa ũgitĩri ũngiumĩra. Ikinya rĩrĩ rĩhĩtũkĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa kamĩtĩ ya anyiti itemi maũndũ-inĩ ma ũgitĩri kũrĩa ihoya rĩikĩtio kũrĩ atongoria a ũteti kũnyita itemi harĩ kũmenyerera thayũ mahinda-inĩ maya ma kambĩini. Na ambayo tayari tumefanya. Nĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Isiolo gĩgĩtongorio nĩ maabitha honge-inĩ cia borithi na wathani makĩarĩrĩria ũrĩa mangĩgirĩrĩria mathĩna ma ũhogoku wa ũgitĩri marĩa meyumĩragia kaunti-inĩ ĩno mũrurumo-inĩ wa gĩthurano. Have the national government, and by national government I want to start with the Ministry of Interior and coordination of national government. Then we have the National Police Service, non-state actors like the Red Cross, the organization like Reinvent, Peace Ring, Isiolo Peace Link. We also have the interfaith leaders. Gũkũ nĩkuo kũiguanĩirwo gũthondekwo ceceni ya hamwe ya kũrora ũgitĩri ĩrĩa ĩgũkorwo ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo ya gũteithĩrĩria maabithaa a ũgitĩri kwaranĩria na mũingĩ. This is a center that is going to coordinate all activities relating to election preparedness that is supposed to be handling issues to do with early warning. Ikundi cia gũtetera mũingĩ na atongoria a ndini nĩ meranĩire kũnyita itemi rĩao harĩ kũhunjia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini, gũkũ ateti makĩũrio onao metheme na maũndũ mangĩthoga thayũ. Tukishikana Isiolo yetu licha ya kuwa katika hotspot ya kitaifa, tunaamini ya kwamba juhudi hii itachangia kuleta amani wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mũingĩ nĩ ũririkanĩtio itemi rĩao rĩa bata harĩ kũruta ũhoro kũrĩ maabitha a ũgitĩri na kwerekerio njĩra ĩrĩa magĩrĩire kũhũthĩra nĩguo ũhoro ũrĩa makũheana ndũkagwe moko-inĩ matagĩrĩire. Information unapeana kwa station commander ama kwa inspector yoyote ya polisi, either kwa OC crime, kwa deputy OCS ama kwa OCS. Ukitoka hapo unaenda kwa deputy OCPD, OCPD, deputy county commander ama county commander. Hamwe na gũteithĩrĩria maabitha a ũgitĩri gũkinya kũrĩa kũngĩoneka thĩna na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, ceceni ĩno ya ũgitĩri ningĩ no ĩgũkorwo na motungata ma kũrũmbũiya mathĩna marĩa matũngagio atumia kana arũme. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Bodi ya dawa bũrũri-inĩ nĩ ĩtarĩirie mũingĩ ũgwati ũrĩa ũkanaga na kana umanaga na ũhũthĩri mũru wa dawa ya diclofenac kũhoreria ruo, kũmata gwa thakame na kũrũgama kwa ngoro nĩ mamwe tu ma mathĩna marĩa mokanagia na kũhũthĩra dawa ĩno kaingĩ ĩrĩa tu yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo rungu rwa mataro ma ndagĩtarĩ. Karo Kinyugo wa Mwaura na riboti ĩno. Ĩmwe ya ndawa iria citagaga mĩhuko-inĩ ya aingĩ nĩ ũndũ wa kũhoreria ruo na ruo ta rwa kũrĩo nĩ mũtwe kana rwa arthritis nĩ diclofenac. Kaingĩ andũ nĩo mathiaga kwĩgũrĩra nduka-inĩ cia ndawa makameria kũringana na ũrĩa mwĩrĩ ũraigua. No rũhonge rwa ndawa bũrũri-inĩ rugĩte nĩ mahĩtia kwĩyandĩkĩra ndawa ĩno ĩtaheanĩtwo nĩ mũrigitani nĩguo akorwo athuthuria mwĩrĩ waku agũtare kana nĩ wagĩrĩire kũmĩhũthĩra na wahũthĩra ũhũthĩre na njĩra ĩrĩkũ. Ona gũtuĩka maugĩte ũguni wa ndawa ĩno ũrĩ igũrũ gũkĩra maũru, harĩ bata kũmenya atĩ ũhũthĩri mũingĩ wa ndawa ĩno no ũrehe thĩna wa ngoro kũrũgama, kũmata thakame ona kana stroke kũrĩ arwaru arĩa maramenywa o mũthenya kwa ihinda iraya na ithimi cia mirigramu 150. Ndawa ĩno nĩ ĩkananĩtio kũhũthĩrwo nĩ mũndũ wothe wanarwara mĩrimũ ya ngoro kana akahingana mĩkiha ya thakame. Angĩkorwo nĩ ũgucagia thigara kana ũrĩ na mũrimũ ta wa gũteng'era thakame, mũrimũ wa cukari kana maguta maingĩ mwĩrĩ-inĩ, ndagĩtarĩ agĩrĩire gũgũthuthuria mwĩrĩ akwĩre kana nĩ wagĩrĩire kũhũthĩra diclofenac na ũrĩa ũkũmĩhũthĩra. Angĩkorwo wandĩkĩirwo kũmĩhũthĩra kwa ihinda iraya, nĩ wagĩrĩire gũikara ũkĩroragwo nĩguo kwagĩrĩra ũcenjerio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa aratongoria mĩhang'o ya kũhingũra wabici njerũ cia mũnini wa komishona wa kaunti ya gĩcigo kĩa Njũkĩ-inĩ. Kĩbico aumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria a kaunti ĩno. Sasa tunataka mtu mtu anajua kuongea, mtu anajua shida zenu. Ithe borowama. Na nikio ndiramwira atiriri, mjumbe mtuchagulie wekinya mweri 9 mchague bwana Barua akiwa MP wenu, na kau mumenye mwamuthura mutegukorwo mugwagwe mugwagwite Joy uku kithe mute ari nake bende ingi mukiamba gute muraiguire atia kithe mutaiguire kwa biuba tarehe 9 mwezi wa 8 MCA nataka munichagulie bwana Joy niguo riu riri guku gwitu gukiaga kuthie na mbere no tubote gucokia ciuria. Nĩ ũndũ twacagũra andũ mena integrity na twauma haha tũthiĩ tũkĩmenyaga tũrathiĩ bande na ici tũcagũre bande ya ici kana bandũ ya andũ a integrity, andũ mekũbota gũcunga indo cianyu na andũ mekũbota kũmenya atĩrĩrĩ ciana ici mũraciara na ciana ici cikuo future yao ĩkũ. Those are the people we want. Na nĩkĩo ndĩroka gũkũ kũmwĩboya, niĩ kũmwĩboya na ndĩrĩ ndoka aba banyu rĩngĩ kũmwĩboya. Ngurubu ĩyo ndamwĩra, that is the winning team and that is the team that we must elect. Nabo barĩa igũrũ ĩ, tondũ ndĩngĩenda thiĩ bandũ na njage kuga ĩ, tũrathura Raila manyitanĩte na Martha Wangari Karua. Ithe ti ũhoro wa ma? Nyoniai akorwo nĩmo tũkathura, nyoniai ũguo akorwo nĩmo tũkathura. Ithe tiguo? Hiyo ndio nataka kuwaomba, niwaambie tutaendelea kuwatumikia, tutaendelea kuwaunga mkono na tunawapenda. Tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua na mbũtũ ya ateti arĩa maranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya ũmũthĩ maratuĩkania kaũntĩ cia Nyĩrĩ na Murang'a makĩandĩkithia tigiti wa Raila na Karua kũrĩ aikari. Mbũtũ ĩyo yambĩrĩirie icera rĩayo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ mbere ya gũthiĩ kana ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkania nginya Murang'a mathaa-inĩ mangĩ. Nĩgetha nĩ wega tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Lakini mambo yote ni kuzungumza, hakuna vita. Na nĩ mũrona Azimio nĩ mũbĩrĩga, mũwĩtaga mũhĩrĩga no gĩgĩcũgũ nĩ mũbĩrĩga. Hizi za chama ingine nĩ nyũmba. Koguo kwĩna nyũmba ya Jubilee, kwĩna NARC Kenya, kwĩna ciama ingĩ nyingĩ. Arĩa othe mararũgama mathona ndena kura ya Nyĩrĩ, kura yakwa ĩ gĩcũgũ. Koguo nĩ inyuĩ mũkamenya nũ mũgũtũnengere. O mũndũ aigĩrĩrwo ratiri, nĩ twanyitanĩra. Mũmenye nũ mũgũtũnengere. Tondũ mwarĩrio nĩ andũ aya nĩ mũkũmenya. No ngoiga atĩrĩrĩ, captain witũ Raila Amolo Odinga aramwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ ma ũrigitani gũtirĩ mũndũ ũkaga kũrigitwo atĩ tondũ ndena mbeca. Kwoguo gĩtonga na mũthĩni o ũndũ ũmwe nĩ marĩonaga ũrigitani thĩinĩ wa mũbango ũretwo Baba Care. Atĩ ũretwo atĩa? Baba Care. Na nĩguo mũtige gũthĩnĩka mũkĩendagia indo cianyu rĩrĩa mwagĩa mĩrimũ. Ũhoro wa gĩthomo, watoto wote wawe wa maskini wawe watajiri watasoma sawasawa kutoka nursery mpaka university. Zile familia wale maskini wa mwisho hata hawawezi siku zote kupata chakula. Kila familia itakuwa under social welfare, wanapatiwa 6,000 kila mwezi, angalau waweze kujimundu. Tena tutasukuma wafisadi, ndio kinara wetu amesema, tutasukuma wafisadi mpaka hiyo pesa wanaharibu kila siku iwe ni pesa ya kukupatia huduma. Na ujue ona kũngĩũka mũndũ akwĩre nĩ egũkũnengera mbeca cigana, hiyo yote itakuwa ahadi ya bure, sababu bila kupambana na wafisadi pesa ya umma haitapatikana ya kufanya kazi zenu. Nĩ twanyitanĩra andũ aitũ, ndamũthaitha tũtigaite tũkĩonoria, sababu ukichukua yule hawezi, tũkũrika irima-inĩ, sijui kama tutaweza kutoka kane hii. Nikwambie wale wote wanatafuta viti hata ya urais, hakuna mtu wa nchi ingine, wote ni wa Kenya. Lakini hata wewe kwa familia yako, si unajua ni mtoto gani huwezi tuma kwa duka na pesa, sababu inaweza potelea njia. Hawa wote ni wa Kenya, ni watoto wenu. Mchague ile team inaonekana unaweza amini. Na niĩ ndĩrakwĩra na manama, watũrora na njĩra, tulieni tafadhali, watũrora na njĩra ya ũma, nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ atĩ timu ĩrĩa ũngĩhota gwĩtĩkia nĩ ĩgũkinyanĩria irĩkanĩro ciao ni timu moja peke yake, ni timu ya Raila na Karua. Na kama huamini, kama uko na timu ingine unataka, nafasi yako ukipata, tupatie 3 reasons, mambo 3 ile ingefanya utake tuje pande yako. Mimi nakwambia nishafanya kazi na serikali wakati wa Kibaki, nikapatiwa sekta ya maji na ukaniona wewe nikirekebisha na mkaanza kupata maji. Mwenzangu kinara wangu Raila Amolo Odinga akapatiwa sekta ya barabara, akarekebisha barabara zilikuwa zimekwisha, akachora michoro, barabara kubwa zikaanza, na leo hii hizo barabara zote kubwa unaona kwa matauni ya Kenya ni mchoro wa Raila Amolo Odinga. Akatambulika na hiyo kazi yake, akatambulika Afrika mzima. Leo hii yeye ndiye mtaalamu wa kupatia mawaidha African Union. Mimi nawauliza, fikiria, uniambie kama iko sifa hata ya kijiji timu ingine imepata. Na kama sifa pekee ni duru ya ufisadi kila mahali mtu anapitia, ujue omenye ereo na ekatea neteo netwanyitanira ithuĩ tũgũkaga kũhanda. Ndamwĩra tũroka na gĩtĩo na kwĩnyihia, ona akorwo ndũnetĩkania na niĩ, rara na ciugo icio, rũciũ nĩ tũkarokera ndeto. Tumekuja kupanda, tutanyunyusia maji, tutapalilia, kisha tuendelee na mazungumzo. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ mũthenya ũgĩkinya ithuĩ andũ a Mlima Kenya tũgũkorwo tũnyitanĩte ta gĩkwa na mũkũngũgũ, kura citũ itikore, na tũririkanage hĩndĩ ciothe heshima si utumwa, atĩ gĩtĩo ti ũkombo. Wĩna mbia kana ũtarĩ, wĩ mũndũ, we ngũhe gĩtĩo na ndigagũtũme wĩra wa wana wa kugĩrĩria ona kana wa gũthũkia mũcemanio. Onawe wĩna mbeca, wĩ mũndũ ota mũthĩni, tũtĩane na tũtĩe ciana cia andũ arĩa angĩ. Niĩ ndĩna ciana 2 ng'ima, akorwo ndicirehete kugĩrĩria ndikoe ciana cia mũndũ ũngĩ, akorwo niĩ ndiroigĩrĩria ndigatũme mũndũ ũngĩ gwĩka atĩa. Matha angĩgũtũma wĩra wa wana, mwĩre akuonie ũrĩa ũrutagwo. Na njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩenda microphone aheane idea ĩtahana yakwa, niĩ no kũmũnengere, ndikoragwo na maũndũ merĩ, warie na niĩ njarie, kĩrĩndĩ nĩ gwĩka atĩa. Rĩu tũgĩũka rĩngĩ tũgũka na Raila Amolo Odinga. Andũ aitũ twĩtĩkĩriei, nĩ tũgũkinya o kũrĩa Mũrang'a, twĩtĩkĩriei, no nĩ tũgũka rĩngĩ. Asanteni sana, mbarikiwe, tunawaheshimu na Ũcio nĩ mũcemanio wa gĩkundi kĩa Azimio la Umoja gĩtongoretio nĩ Martha Karua ũrĩa nĩ mũtirithia wa Raila Odinga. Tukiuma hau, abithaa a ũgima wa mwĩrĩ a honge cia thirikari nĩ mahotete kũiguithia atumia a kaunti ya Kitui arĩa marĩ na mĩaka ya kũgĩa ciana bata wa gũbanga ũciari, na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio thutha wa gũtabanio kwa ũthuthuria nĩ gĩkundi kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩtagwo Performance and Monitoring for Action PMA, gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa atumia kaunti ya Kitui nĩ marahũthĩra njĩra itiganĩte cia gũbanga ũciari. It has been realized that the family planning use has been inconsistent because of the erratic supply of the family planning commodities, and this is basically from KEMSA, and it is not a Kitui issue because the problem with KEMSA is countrywide. So because of that, you find the data has been going down, and today we are, since 2019, which was about 73%, now today we are 41%. The inconsistency is worrying because this means that the population may go up when there is no family planning. We have seen that the women who were not currently using a method of contraception, it is only 14% who said they had a plan of using family planning in the future. So we find that around 85% are not planning to use family planning in the future, and so it requires the county then to move and sensitize the women on need of using family planning, and also to make sure that they are also talking to the women who are discontinuing use within the years. And so it will be important for the county to do demand generation and also to sensitize the women to make sure they can start using, because they have unmet need for family planning. Tuingire ruhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa minista wa gĩthomo George Magoha arĩ mwena wa Thika ya ithũĩro mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria muoroto wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCP nĩ maingĩra thukuru cia secondary. Minista nĩ hĩndĩ araria thaa ici, nĩ wega tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Earlier in the day at Kiandutu, where we are continuing nationwide with the mopping of children for 100% transition. At Kiandutu, we visited 6 humble homes and got 2 girls that we have left here and another 3 that we are taking to Chania High School. I want to thank my field staff across the country, doing an excellent job by mopping those children that are still at home. Our instructions, which are basically His Excellency the President's instructions, are very clear that every child must be at school. All day schools are free of charge within the walking distance of many children. So any child who has not gone to school should be taken there. I have directed many times that no teacher in this republic should send a child back home from a day school for any charge which is legal. This is because the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta has already sent money for running those schools at this particular time. If you must provide lunch for your children, and some can't afford, and you are not very nice, then don't give them any food. But you have no right to send them home. I've had reports, and I think we are going to take very firm action against some head teachers and principals who are still doing that against our national values. Secondly, I would want to thank Equity Bank for having worked with us together in this Elimu scholarship mop-up. All the children I've seen, I was in Nakuru and I'm now here in Kiandutu. Over 10 of them have gone to each of their houses, and they deserve the scholarships that they have gotten. If this has been done across for another 4,000 of them, I want to thank them. I want to thank my friend Mwangi for being very thorough, for working with the Ngakuhoya twambe tuhumuke o hanini tu no nituracoka tuthie na mbere na mohoro. Oh, ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. Yeah, so ngoja kiasi. Ah yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ria enako. Abuhika reke. Eharia. E rumu yake. Reke ngamũgĩre. Eterera. Nĩngũthiĩ kũmũgĩra. No abuhika reke. Thiĩ ũndehereria haha. Tahũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 100,000 nayo installment nĩ ciringi 120,000 harĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 35,000 na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona broti balance ũkarĩkĩra mĩeri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town BD House koroba ya gatatũ kana ũhũre thimũ 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio kaunti-inĩ ya Kajiado magĩtongorio nĩ Gavana Joseph Ole Lenku maugĩte ikinya rĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga kwamũra Martha Karua gũtuĩka mũnini wake nĩ kĩonereria kĩa wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo harĩ itemi rĩa atumia na andũ arĩa mangĩrehe mogarũrũku ma kĩguni kũrĩ mũingĩ. Atongoria acio maugĩte marĩ na ũma atĩ ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ wa Azimio, Odinga na Martha Karua. Ukiangalia viongozi hao wawili na wale wanashindana nao, Wakenya wanaona kabisa ni kama mchana na giza, na tunasema hatuendi kwa giza. Mara kwa mara nimesema jamii hii, jamii ya Maa na watu wa Kajiado, hatuko katikati kisiasa, haijulikani mahali tulipo. Kajiado ni kaunti ya Azimio, na Kajiado Azimio itashinda kwa viti zote, kuanzia kiti ya rais hadi ma MCA watakuwa watu wa Azimio la Umoja, haswa chama cha ODM. Akina mama wewe, nyinyi mtakuwa ndio naibu ya rais katika taifa hii. Sijaichagua Raila Amolo Odinga, lakini nitamchagua mara ya kwanza. Na huyo mama, hata niliona wengine wakitusi kwa social media. Na niwaambie, Martha Karua ni mama ambaye amepandisha game kwa hii nchi. Alikuwa minister wa Justice and Constitutional Affairs na ameweza kuweka hii nchi laini. Pia ni mama wa heshima, he is a reformist. Na kutusi yeye ni kama kutusi hii nchi ya Kenya. Aikari ya Kimonyo na Kamukunji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ marakaya nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maĩ. Aikari a matũũra macio maroiga atĩ mĩberethi yao nĩ ĩkoretwo ĩ mĩng'aru kwa ihinda rĩa mĩeri 2, ũndũ ũrĩa rĩu ũramatũma methe njĩra ingĩ cia gwetha maĩ ta gũthiĩ rũĩ. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Kimonyo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa aikari makoretwo na thĩna wa maĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Ĩmwe wa mburoti cia itũũra rĩrĩ tũrakora raini ya mĩtũngi, aikari magĩtherana tũmaĩ tũrĩa tũnini tũrauma mũberethi-inĩ, narĩo itangi rĩrĩa maimaga mũthithũ nĩ rĩahũire. Mena twĩna mĩeri 2 3 ũguo tũtarĩ tuona maĩ, rĩu koguo bata witũ tu no tuone tu nĩ tuona maĩ nĩ ũndũ nĩgetha tukihota gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Itũũra rĩa Kamukunji nĩ kũngĩ ona kuo gũtarĩ maĩ, na aikari hamwe na arutwo a cukuru ũyũ marahinyĩrĩrĩka gũthiĩ gũtaha maĩ rũĩ-inĩ. No ma nĩ atĩrĩrĩ, haha Kĩmonyo hakĩenda natharĩ-inĩ rĩ, he maĩ matoborirwo hau na matoboragwo me maitũ, na ithuĩ matitũteithagia manyita makorwo na kũu Juja, macio ithuĩ matitũteithagia maĩ, nĩ mamenya mangĩtũteithia ithuĩ gĩtwaraga maĩ mahinda-inĩ ta maya. Tũrĩhagia ciringi 100 ĩgakua mĩtũngi 5, na rĩu mĩtũngi 5 ĩngĩũka gũgwĩka atĩa? Koguo no nginya ũkĩhũthĩre 200 nĩgetha nduthi ĩgũkuĩre maĩ ũngĩkĩhota kũnyua na kũhũra nguo kana gũkĩnyua thikũ 2 rĩrĩa wagĩtwara nguo rũĩ. Matũũra ma Ituro na Rũbũri ona kuo aikari nĩ merĩgĩte gũkaya nĩ thĩna ũyũ Na kambuni ya ũtungata wa maĩ ya Gatũndũ Sewer ĩrĩgĩte kuga gĩtũmi kĩnene kĩa ũnyihu wa maĩ nĩ ũndũ wa kwara na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Njũĩ ciothe nĩ cithiĩte thĩ, na nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ marĩa marakinya ithambĩrio citũ, na kũrĩa nĩ tũratigĩrĩra nĩ tũgũtigĩrĩra maĩ marĩa mothe maroneka nĩ tũkũmathambia na tũtigĩrĩre nĩ mwamanyua ta ũrĩa mũmanyuaga thikũ ciothe thĩinĩ wa wiki tondũ nĩguo mũmenyerete. Na gũkĩrĩ ũguo aikari marauga mararĩhio maĩ mũico wa mweri ta ũrĩa mararĩhaga mbere ya maĩ manyihĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Tuingire ũteti-inĩ kũrĩa mũnini wa President William Ruto na mbũtũ yake ya ateti arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ya Kenya Kwanza arauha mũingĩ wa kaũntĩ ya Embu kũrĩa arokire kũgĩa na gĩikaro na gĩkundi kĩa onjoria na anyiti itemi honge itiganĩte. Reke tũthikĩrĩrie ĩmwe ya mĩario ĩrĩa atongoria aya mararia. Kamwambia akwame na akakwama, na amekwama mpaka wa sasa, na hizo biashara zitapata heshima ile ambaye inatakikana in your philosophy that every hustle matters. Your Excellency, pia tutangazie hawa umetuagiza zile project zote mlianza na Rais Uhuru Kenyatta ya barabara, ya maji, ya stima. Kabla hii mtu ya kitendawili alikuja akasimamisha kila kitu. Umetuambia tuanze kusanya na kuweka proper record na documentation, kwa sababu unataka ukiingia within 3 months zile project zote mlikuwa mmeanzisha na president wetu kabla huyu mtu ya kisirani kutuingilia kazi ikakwama, zote tumeanza mpaka hapa Embu. We have started documenting all the stored projects so that by the time you get into office ni kuingia na kuanza kuchapa kazi so that those projects can go on. Pia Your Excellency, vile ulituambia mambo ya feeder roads, they are being mapped, ya kwamba ni makosa wakulima kulima chakula alafu ikose kufika sokoni kwa sababu ya barabara. Hizo barabara za huko ndani, the small feeder roads, hiyo kazi tukiwa nao viongozi inaendelea, ndio ya kwamba kazi ukiingia tukiwa na wewe kazi inaanza mara moja. Na sasa sisi tunapanga kazi. Ule kitendawili ameambia msaidizi wake apange katiba. Saa ile sisi tunapanga vile kazi itaanza, wanapanga vile rege itafanya nini? Itaanza. Sasa wale wanapanga rege, sisi tunapanga nini? Sasa Your Excellency, pia vile ulituambia mambo ya hao vijana wetu ambaye hawana kazi, employment for our young people, hiyo kazi Moses Kuria na wengine saa hii hawalali. Mpango utapata kamili tukifuatana na matakwa yako ya kwamba lazima program ya housing ianze ndio tutengeneze hao vijana ajira. Na tukipitia hapo ya mwisho, pia ningetaka kuchukua nafasi hii. Naibu wa Rais ametuambia he is unhappy with the frustration and helplessness within the police service. Mnajua askari wetu wamekuwa wakijinyonga kwa sababu ya ile matatizo wamepata pale kazini. Na huyu Matiang'i alipewa kazi ya kuchunga hao, ako kwa siasa. Ũcio nĩ ũteti wa Kenya Kwanza kũrĩa mwena wa Embu makiuha aikari a Embu. Kuma hau tũthiĩ Kwale kũrĩa honge cia ũgitĩri kaũntĩ ya Kwale nĩ irutĩire mũkana andũ arĩa marahũthĩka kwagagia mĩcemanio ya kĩũteti ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩni cia gĩthurano kĩnene. Akĩaria arĩ mwena wa Lungalunga hĩndĩ ya gũkindĩrwo kwa anini atatũ a macibũ mwena ũcio, Komishona wa Kwale Gideon Oyagi augĩte honge cia ũgitĩri nĩ igũtigĩrĩra atĩ nĩ ciaheana mweke ũiganaine kũrĩ ateti othe kwĩyendia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikia a kura nĩ mathura ũrĩa mekwenda. Mĩario ĩyo yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũcemanio wa kambĩni ya mũmbunge wa Lungalunga Hatib Mwashetani gũtharario nĩ nyanake iria ciratuthũrire ngũĩ. Tuweke amani. Tarehe 10 wale tunakaa Kwale tutaendelea kukaa Kwale. Tuko pamoja na tutahitaji amani. Wapatie nafasi viongozi wale wanaomba kula, waombe kwa upole na nyinyi muwe wapole. Kama kuna upendi, wachana na yeye. Wacha kumchokosa. Sisi kama serikali kuu, hasa vikosi vya kulinda usalama, tunahakikisha tumeweka mazingira ambayo itaruhusu kila mwenye anagombea kiti chochote amefanya siasa yake, ameomba kura kwa mazingira ambayo yako sawa. Na tunataka tu kuwatangazia, hatuna kazi ingine. Ukileta shida tutadili na wewe. Tuko pamoja? We'll deal with you. Hatuko hapa kwa kazi ingine, tunaongea hivi lakini ukicheza na sheria na sisi tunapambana na wewe. Na expect ama nategemea kuwe na usawa katika sote tunaopigania viti vya uongozi. Hakuna ambaye yuko special zaidi ya mwingine, kuwa mtu asimame apige simu aseme kuwa kuna mikutano ambayo iko mahali iende ikisimamishwe. That is unfairness, na singependa ifanyike ndani ya Lungalunga. Wananchi, msitumike kimakosa. Ambaye anakutumia kimakosa akikwambia nenda kalete vurugu, mwambie eka mtoto wako mbele, sisi tufate nyuma. Ili mkiumia muumie nyote. Lakini naambia kwa kweli, tabia ya kutumia vijana, hii tabia ya kutumia vijana kuwapatia pesa, kuharibu mikutano, kuvuruga mikutano, ni tabia imepitwa na wakati. Introducing a